I wish to invite and to recognize Eliud Kipchoge with the order of the Elder of the Golden Heart. O ta uria aingĩ marerĩgĩrĩire mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ akinyanĩire merirĩria maingĩ thĩinĩ wa thĩ ya mathako na njĩra ya gũtuga Eliud Kipchoge ũrĩa wikendi thiru onirie thĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩhotekeka mũndũ arĩ na wendi agĩteng'era marathoni ya kilomita 42 na ihinda rungu rwa mathaa merĩ mũciĩ-inĩ wa Vienna, Austria. Ihinda-inĩ o rĩu mũthamaki wa bũrũri nĩ atugire athaki angĩ ta Eliud Kipchoge E.G.H na ũrĩa wabunjire rekondi ya marathoni ya airĩtu thĩinĩ wa thĩ mũciĩ-inĩ wa Chicago wikendi thiru. Eliud Kipchoge and Eliud Kipchoge, who on a weekend of global firsts smashed the women's marathon world record, so that today Kenya is the global custodian of both the men and women world record marathon titles. Na angĩ arĩa matugirwo nĩ ũndũ wa ũtungata wao mathako-inĩ nĩ hamwe na Rose na Liaka ũrĩa ũteithagĩrĩria airĩtu anini arĩa matarĩ na ũhoti mũthako-inĩ wa golf, na Alfred Likanya ũrĩa nĩ kocha wa tene wa kĩrabu gĩa Sony Sugar FC, na Mohamed Keri ũrĩa wanatungata timu-inĩ cia bũrũri cia mũbira wa magũrũ imwe nĩ itakĩrĩtie mĩaka 17, 20 na 23 handũ-inĩ hangĩ. Gũtugwo gũkũ gũgatanywo kũgucĩrĩria athaki makĩria kuongerera mayũ mao ũthaki-inĩ wao. Ngiribotera metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.